Ahoi hekaru-ini ya Thika Oshwals mekurokete ota mutugo gucokia ngatho riria mahithukirwo ni aruti wira kaunti ya Kiambu aria mathukangirie mahua maria maheaga riri hekaru ino na itumi citaramenyekana undu uria umenereirio ni arugamiriria hekaru ino. We really don't understand what these guys were up to. You can see the demolition they've done of uprooting all these flowers. I mean, I don't understand what benefit these people got out of doing all this work. So as today morning, whatever happened, it came as a shock to all of us. And for us as citizens of Thika, we are proud of Thika, and we would want to see that our city is beautified. Na nĩ mathukirie mahoya ma hindi nĩ tondu ahindi maingĩraga gũkũ thaa 10:30 rĩu matũmire mũthigari athiĩ kũgĩra ahindi gũkũ mũthigiti thĩinĩ mathararia mahoya nĩgetha na ahindi moke kũmera tigai gũthũkangia mahũa maitũ. MCA wa wadi ya Thika Town Andrew Kimani uria wekinyirie hekaru-ini ino ni amenereirie giko giki akiuga aruti wira kaunti matire na mahinya ma guikia ngono mundu o wothe. Niongereire ati kugagaia igongona na thayu wa ahoi aya a ndini ya uhindi ni undu wa kumenererio kuona ni amwe aria makoragwo muhari-ini wa mbere wa kugacirithia utonga na uthaka wa tauni ya Thika. Uhoro wa kunyita ona aria makunyita atio magirwo ko makinyita tondu aria magirwo ko makinyita ni enforcement na gutire enforcement yuma ajite hau koguo o aria makurutaga wira ni undu wa umang'a wao andu acio nio maranyita mundu ucio magatwara borithi no mundu ucio nitumikire sure ni arekio na undu to ucio ndukonekana ringi na matige kuruta na twamera matige kuruta wira uria utari wao. Kuringana na aria meyoneire gicanjama giki ni mamenererie aruti wira aya makiuga handu hao kuramata na kumenyerera kiharo gia kuhuruka kia Mama Ngina Drive kiria kirekereirio nyeki na giko marathukia mahua ma hekaru. Riu borithi ni moritio moere ikinya aruti wira aya na kugitira aikari a tauni ya Thika. Riu nyeki hiurite guku ona guku na muno ario ni nyoka riu ikakirigwo atiri ikajuka ikaga atia iguku etayuka gituteithĩrĩria nari tukimenya uria tuwikaga bururi uyu witu tondu riu Thika ni tauni ya bata na ni tauni twendete tondu tuturite miaka mingi takorwo mikora ni ingirire guku ri ni tondu ni marikire gukua muthigari wa murango-ini ri kungikire atia kana gungithire atia ni magiukire kuriha expenses kana hathara iria egekekire guku Oshwals community. Itanya ritu ria kwari na thirikari ya Kiambu iguru ria gicanjama giki ni ringite ihiga thutha wa utongoria wa kaunti kurega kuoya thimu na kwaga gucokia ndumiriri hindi ya kumemerekia riboti ino. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Biu wa Wambui.